MCA wa Kibeberi Paulo Ngece augite ona gutuika aheanite macini iyo wodi-ini ya Githioro, bata munene wa gwika uguo ni kwiguithania na aikari akuo ni gukorwo ari ta mutongoria na muigithia kuo, no nginya angitirira arimi niguo mahote kugacirithia ureithia wa nguku. Na ndona kiu kiao kuuga mwana wikio ndagaga muthambia, andu a muthenya wa muthi ni ndatigirira ni mona macini ya incubator ya igiturikithia nguku 500 ma 28. Ithabu ihuthu ni mangigira umuthi thutha wa thiku 21 o mundu no akorwo na tucui 20 tondu membership ni andu ta 20. Atariirie ati ucio ni umwe wa muoroto wao ta atongoria aria athure kuona kuhitukira thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuri na tabarira nyingi cia guteithia arimi iria cirikitie kwanjiririo matura-ini. Urona guku ni bururi wa iria waru kwendi kukihurwo ni kinundu, andu niki megukorwo magika na nikio riri turenda guthi na mbere ku initiate ino ni incubator ya 22 iria ngoretwo heanite thiini wa matura maitu tofauti na kioneki kira twina kio ti undu wa maundu maingi tumae power economically. Arimi nemeranĩire kuhuthira macini iyo wega gwikuria kuhitukira ureithia wa nguku, na oho makahoya atongoria mwena uyu kumateithĩrĩria matambirio hinya wa thitima niguo mahote kuhuthira macini iyo uria kwagĩrĩire. Na ndimukeni muno muthenya wa muthi ni undu wa mheshimiwa Ngece utucera itura riri ritu na agatatwanahire na macini ino incubator ino ya tucui. Riu kindu tungihoya ni gathitima na nitukwenda thitima kuma kuri mheshimiwa tondu nirokire itura ritu irakinya na rugongo na nitwageretie muno kuge rutio na kianda nigetha ambata na rugongo tondu rugongo gutiri micii. Riu ona haria ekirwo transformer ri gutiri andu mahetwo na rugongo, andu matigitwo na guku kianda. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.